Ũrĩa warĩ ngavana wa kaũntĩ ya Murang'a Mwangi wa Iria kũhihagia mwaki hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro mwena wa Thika ũmũthĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa kũhũrana na ngukumio kũhe kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC hinya wa kũiyũkia mĩgũnda ĩrĩ ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na Wairia harĩ ũthuthuria ũrĩa ũratabanio wa ngukumio ya ciringi mirioni 542. Ũhoro ũcio ndũraumĩte Rift Valley, ũhoro ũcio ndũraumĩte kwa Maathai, ndũraumĩte Western kũrĩa ũraumĩte gũkũ gwitũ. Ũrarugwo nĩ atongoria gũkũ gwitũ makĩgeria atĩ kũndinia magũrũ. Rĩu niĩ ndĩ nja, rĩu no tũrũe. Rĩu ti rĩrĩa ndakoragwo obici hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwegega hanini. Rĩu ngũkũhũra ngundi ngũkũre magego niĩ, ona ũngĩkorwo wĩna gĩtĩ kĩrĩkũ. Kũringana na Wairia, akuruhanĩtio mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na atongoria angĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, na gũthugunda njama ya kĩũteti nĩguo kũmuna magũrũ harĩ kĩoneki gĩake gĩa gũgatuĩka mũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ngwaria cio rũcora rũkũ atĩ kahĩtwo ĩ nĩgokaga mũno kamũndũ gaka ũrĩa ndahĩtirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndikarũgame atĩ nĩgetha gũkorwo atĩ kwĩ mũndũ ũmwe gũka ũthamaraga ekĩra igoti athiĩ ũguo athamarĩte rĩ na ithuĩ rĩ tũgathũka nda atĩ ona angĩrekereria rĩ tũtingĩaria. Kũringana na EACC, share igĩrĩ iria mahetwo watho wa kwĩgwatĩra irĩ mwena wa Umoja gũkũ Nairobi kĩa mũigana wa ciringi mirioni 7.5 na kĩngĩ mwena wa Muiga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 8.8. Niĩ ndikũgĩa homa ya Ngai. Na andũ arĩa mageragia gũtũhũrithania hau, mauge atĩ ũyũ ti wa Ruto nĩ waũ? Niĩ ũrata wakwa na Ruto ndiragũtinda ngĩwaria. Niĩ ngĩhĩngĩcwo kana ngĩnyarirwo, Ruto akoragwo akĩnyarirwo. EACC ĩthiĩte na mbere kũhithũria atĩ kambuni ya Top Image Media ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na ngavana wa Iria yaheirwo kandarathi cia mũigana wa ciringi mirioni 542 gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ya kĩgĩna ya 2013 nginya 2017. Gũkũ gũtikagĩe mũndũ ũgwĩciria nĩekũnjikarĩra niĩ ona ũmwe. Na ndacokera ndoiga kuma January nĩndĩretha arũmĩrĩri akwa naniĩ othe tũgaikara na our president tũka discuss na andũ gũkũ gũthũkagĩria rĩtwa kwĩ President Ruto matige tondũ nĩ hĩndĩ maraingĩrire. Niĩ ndatũraga nake twanyariragwo nake onake athikĩrĩrie ũguo ndamwĩra. Maya mothe Wairia akĩgweta ta gũkorwo arĩ njama ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩbangwo kũmũnyamaria no akehĩta kũng'ethanĩra nayo atarĩ na guoya. Makĩria kuona arĩ na ũma atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ mwena wake kuona anagererio maũndũ ta maya. Atĩ by December 35, 31 atĩ andũ megũkorwo maigĩtwo gĩkabu kĩmwe. Niĩ ngũkorwo gĩkabu kĩa William direct, ti gakabu ka mũndũ. Gũkũ niĩ gũtirĩ mũndũ ngũcũnacũna nĩ maheni. Akorwo kwĩna ũ kingship, ona niĩ ndĩrenda gũtuĩka kingpin wa Mount Kenya. Na nĩndĩroria mũndũ wothe ũraigua akĩhatĩkwo ũru rĩ, oke mwena wakwa na atige kũgĩa heho. Gĩkũyũ mũtikagĩe heho Mombatha, tũkĩrĩ kuo tũtakĩrĩ kũndũ tũthiĩte, tũtakĩrĩ tworagwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.